tari ni ndari the best muno no ni tondu watha cia Ngai na favor ya Ngai kwa ihinda riri nini muthure kumuranga ndimacokerie ngatho na ndimere mathina mbere na kuhoera Ngai anyumbire ngoro ya kumutigira nigetha ngika maundu mothe na ngimatungata njikage kuringana na wetu wa Mwathani. Ni mwaka umwe kuma maguthura ungirahira ki maundu maria ngoretwo ngika wa mbere ni ngoretwo ngika training ikundi cia atumia na ngakorwo ngimatwarira mbeca already ni hete aria mena ceki makiria ma ikundi 25 na aria ndina mbeca cia account ni ngukorwo ngihe mbeca within the next 3 or 4 months ni ikundi 68 na ndina mubango ndina proposal cia ikundi ngi 189 ina total ngukorwo before the year ends hete ikundi 170 na tondu ndi ward 35 ri ndira target all ikundi thano mbeca icio matiracokia ndirahe mbeũ njithi ngahe ikundi cia atumia na ngahe ikundi cia andu aria maciaragwo na mawathe o gikundi nigetha makorwo me qualified no nginyagia atumia makorwo mari atumia 100 na atumia acio 100 nigetha gikorwo ki women group no nginya makorwo na certificate ya thirikari kuonania gikundi kiu ni kiramenyekana ni thirikari icio ni mwe kuria ciheanagwo atumia Murang'a mwe gwibanga muno no nginya makorwo na bank account tondu ndimaheaga gaceki na ni ngoretwo ngiheana ni ndirari kihoya ngaheana ceki cia atumia ni ndari kabiti ngiheana ceki nyingi cia atumia ni heanite kangari kundu ceki ya atumia kundu gwitagwo kia ngurwe ni ngoretwo ngiheana na ndina ceki nyingi muno ndiraheana na ni mbeca ici ni cia mana matiracokia ni heta youth group ta he youth group kundu gwitagwo Muthithi ndahire ciringi 200 na ngikena muno ngimenya acio ni mekuhota kwiyukiria he gikundi ndirari kuhe kuria marira na ngimahe ciringi 150 koguo ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni haria tukinyithitie ni ngoretwo ngiheana miringeti andu akuru na ni guthi na mbere kuheana miringeti andu akuru wandu othe makinyitie miaka 70 nigetha riria metereire thirikari mahe mbeca ici cia cash transfer kana cia inua jamii magakoragwo ni marigwa karugari tondu ni kundu kumu Murang'a ni kuri heho muno ni tukoretwo tukiheana bursaries na ni tuhuthagira formula huthu muno andu magoka makaihuri ofici na kigina kia women rep ni kinini muno no ndinoka haha gwicokia taru thirikari ni natuongereire 1 billion kata cia president koguo kuma tene ore ndironaga 47 million gukorwo ngiona 65 million in the whole county na county na constituency muguja kwina MP megukorwo makiona at least 194 million in his own constituency no ni ndikarugama ndicokie tondu kigina kiu kinini no ndutithie wira ona governor ni mona kingi mundu ni arutithie kiria nakio kinini tondu ngorio kuringana na kiria kinini ndaheiro ni ndiraheana basari rimona ni njiraga tungatiri mahe ciana iria cihinyirikiire makanitha-ini mao tondu nao ni moya andu acio na gikorwo ni twahũthĩrire platform cia gukinyira aikia kura ona ithuĩ no tuhũthĩre platform yao kana aikia kura no mahũthĩre platform yao gutukinyira ni ngoretwo ngiheana matangi na heanite matangi makiria ma 300 mathukuru-ini makanitha-ini na marita makinyithĩirie wiki no ni ndiragura 134 matangi 134 na wiki wengi ni ngagura matangi 43 koguo macio ngukorwo ngimaheana dispensary na makanitha maria mothe njirĩire matangi na ndamerire meterere ngure tondu ni moĩ wega andu a Murang'a ni makuũkanĩirio ni uhoro wa thirikari ni kuru maundu ma procurement ugeterera mbeca mugarumira the procurement process tondu ni njika maundu theri-ini muno ni ngoretwo ngika maundu maingĩ kamau na ni njui ni njakite thoko theko ya kuria kigatwini ni kuri kirarikia within 2 weeks ni ngathi kumiriguria he kiro ndiraka kuria rwathia kia ACC na ni ngathie na ngiruguria kiro kiu ni ngenda tukorwo na kabuzi choma na mashifu nigetha tukiaria uhoro wa kurwa na njohi tondu tiga kuthomagira mashifu tondu ni nyona ari mwandu makenda guthomera mashifu na madc no nginya tu cultivate a good relationship ati ni marahingurira uhoro uria kuhiana na ni ngamahingurira uhoro uria kuhiana nigetha turute riu no njire mundu ina thina wa itangi mundu ngikora gibatara itangi hihi oka wabici yaku tondu njira okugura matangi 134 kiumeke kingi matangi macio tuheanaga public institution tikiria mathibitari makanitha na mashukuru no mundu angienda itangi kama wakangethe ni njundu nyihanyihiro no mwikiririe gatangi kanini reke atuma message ya hare tukumenya tugweka tondu matangi 134 ri na magi 43 na magi 43 riu ndauga riu maria ukuheana mothe maraka 177 haha ni kujikeria maigano na ma ndo matiganete kuria Murang'a betia na ora ma public institution no ngirora ndari ngugwikiria mbica icio hena containers tura merge containers ni the normal containers tuka merge containers tukashikira tiles
tugacingiria thitima na tugacithondeka cigatuĩka stores njega cia atumia nigetha atumia magakoragwo mena handũ ha biacara atĩ kũrĩa tutarathondeka thoko kana kũrĩa tutangĩhota gũthondeka permanent market tondũ nĩ road reserve no tuhũthĩre containers icio kwendagiria na nĩ njega nĩ ũndũ wa storage atĩ hwaĩ-inĩ mũndũ nĩ ekũhingĩra indo ciake nĩcio ciothe tũrahe ikundi cia yuthi ikundi cia atumia na andũ arĩa mawathe tondũ mbeca citũ nĩ cia affirmative action. Mũno we Beti nĩ wĩgwĩbanga maũndũ marĩa njigua ũreka Mũrang'a rĩ ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga Mũrang'a ha gwĩbanga wende ũĩ kana nĩ tondũ mũrĩ arĩ nyũmba heshimiwa hihi mũrateithania kĩmeciria kĩmeciria nĩ tũteithanagia mũno na tũtigũtiga gũteithania kĩmeciria ona gavana witũ no mũrata wakwa na ũhoro wa leadership nĩ willingness ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra kĩrĩa wĩna kĩo na no ũthiĩ an extra mile kũhoera andũ gwĩ thirikari nene kana kũrĩ arata aku nĩguo no nyambe ngũrute Mũrang'a hanini nyambe ngũrie kaũndũ ga kũndũ kũngĩ ona cia bũrũri nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tondũ wĩ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ waigua Gatũndũ ũrĩa kũraire nĩ ndĩrathikĩrĩirie news ira hwaĩ-inĩ na ndĩraigua suspect aretwo ngũkũ mũndũ ũrĩa ũroragire andũ ana imagine na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno tondũ ti andũ ana arahobanĩirie handũ hamwe nĩ akoraga haha mũndũ ũyũ akagwa akauma haha 500 meters akoraga ũngĩ ũyũ ũngĩ ekũingĩraga gwake ona ndũĩ kĩrĩa amũria 1 kilometer from there ũkaigua nĩ oraga mũndũ ũngĩ mbeca iria eretia nengera ciringi 10 kana ciringi kĩbaũ arega kũnengerwo akoraga mũndũ na kũratuĩka mũndũ ũcio nĩ kũrekererio ararekereirio ngeigua rĩ atĩ ararĩ rehab no nyende kũhoya magoti maitũ mũno na nĩ twagithire constitution itũ 2010 nĩ tũgĩtĩkĩria atĩ kina criminals othe mena right ya kũheaga ũbundi no nĩ twagĩrĩire kũroraga account cia mũndũ kanena previous kĩrĩa anakorwo ekĩte mahĩtia previous accusation na ũrĩa macira macio marorirwo tondũ mũrimũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ thĩna mahĩtia matuĩkaga mũrimũ mũndũ wa kũraga andũ ana na ti mũgũnda maroranĩria nĩ kĩonuhu nĩ roho mũru mũno na ona andũ a Gatũndũ nĩ andũ ega mũno atĩ suspect ũcio police station kũndũ kũngĩ mũiguaga mũndũ ũcio nĩ ombanĩrwo na tharĩkĩro na acino na mwaki kana ahũrwo ti mũtugo mwega ndoma gũkũ nĩ ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgwanyoni location ya Gĩtaro kũrĩa nĩ Mũgoiri that is Kiharu constituency ndĩrathiĩ mathiko ma twana twĩrĩ mami wao makahĩngĩcana na baba wao akora ora baba wao atigwo na twana tũtũ thutha wa wiki ya mbere yake nĩ ũndũ wa frustration aroraga ciana mahũi twana twĩrĩ kamwe ka mĩaka 7 kau kangĩ ka mĩaka 3 na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na MCA wa kũndũ kũu etagwo Kamwaga na mũirĩtu mũrata waku MCA wĩtagwo City na ndĩmacokerie ngatho nĩ manyitagĩra mũno matũũra-inĩ among all the other very many MCAs a Mũrang'a na njuge maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ ma thoni mũno heane story ndĩratwarĩte Mheshimiwa Mathira turare weekend turare na Mheshimiwa Kithure Kindiki Harambee Nyĩrĩ twarĩkia tuna Mheshimiwa wa Mũrang'a wa tene ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege tũraumagaria Mheshimiwa Mathira kũndũ aratũrire nĩ arathiĩ Harambee tukimũra tarata handũ ha gũka na nĩ mũthuri wakwa handũ hatukĩtũke Mathira rĩ no tukimũingĩrie tũgĩcoka na njĩra turathiĩ Harambee ya mwanake mũnini wa form 4 mwanake ũcio aumaga thukuru agĩthiĩ kũhingũrana na nyũmba rĩ koguo kwĩna mũici ũkũingĩrĩire ndirisha mũici ũcio waingĩrĩire ndirisha rĩu tondũ nĩona rĩ amũtemangire na rũhiũ akĩmũtemanga moko ndwara ciothe njara ciethĩ na ritho rĩrarutwo rĩu mwanake ona ngoro Ngai nĩ aratharire maica make mwanake ũcio gũkorwo ndarĩ na ritho rĩmwe rĩ ũrera ruo rũrĩa na ruo ngoro-inĩ rũhiana atĩa na kũkeĩtĩkĩra na nĩonaga na aciarĩtwo na maitho merĩ na mũndũ wa roho ya ũnuhu nyamũ ya mũndũ ĩkamũgerangera ta ĩyo atĩ mwanake ũcio na thaa ici angĩenda gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mũndũ ũmenyerete kwandĩkaga na right hand yake ndekũhota kwandĩka na nĩ wodi ĩtagwo Iria-inĩ kũrĩa Mathira ndekũhota kwandĩka na twarĩ na MCA wa kũu na senator wa kũu na magĩkĩrĩria mbeca ndĩmacokerie ngatho o ta ũrĩa twĩkaga maharambĩ gũkũ Mũrang'a no na angĩkorwo no Gatũndũ njĩtũ kana njĩto Uasin kana ona njĩto Mombatha ũhoro wa kũnyitĩra mũndũ wĩ harĩa thĩ ti ũhoro wa siasa kana gũthurwo nĩ ũhoro wa ũngai o toguo ũhoro wa gũkũmithio nyamũ
ti uhoro ati ngumithia unyamu tondu wi Murang'a ona uhoro wa Gatundu ni gukomithia mundu ona urago witeithie na mundu ucio ari mumerekia na ari wa Murang'a kugwa ndo gwitu Murang'a tondu ta haria Gatundu no tuhakanite na Gatanga ni turuhakanitio ni rui rwa Shani ni ugo wa magigi muno na njira borithi mundu ucio kihinya uri magiriro kuhinya na ndo Gatundu me very tolerant na ndimacokerie ngatho no na ingirari ho makimuhura ndingira muriirie tondu kaingi turagiria andu magathie makarekererio magoka mageka makagera ngero ta icio moyo wa mundu mwetu wa bata gukira mioyo innocent ranini neguo na ukari uhoro wa mwari na kindi ki weekend ona ndina mbica icio mbica ndina cio ndatumirwo nironia social media producer akora njira ni acinyitokia na nicio icio mwena mwashimi wa kindi ki na Sabina Wanjiru wa Shege na we ni we uyu na wa Mubi na mwashima wa Mubi wakorea mathira muthuri waku ndaro rogo ndauria riu ni wayo riu murekeria hau tari kuiguithanio muraiguithanio kari harari handshake nguria tiriri yaku na Sabina nguria tiriri mwashima wa Beti ndagikorwo na handshake na ndakura kai tungikorwo na handshake na twarikia handshake tuthie harambi mane maundu twabange mwabange ungiririkana riria Sabina aigatagwo bunge ri na ndio kana uma na clips icio ni ugiathaka ri riria Sabina aigatagwo bunge ri nie ni ndari among the first MPs kuganda kaigato na ndio kana clip iyo hau iridi nigumetha mundu wa kere kuganda kaigato na kugona Raila ni ahetokira tu ni Sabina na kiacokio kirato acokie kirato ari mweshimo wa Mubi muthuri wakwa riria Sabina atwiro chairperson wa Jubilee agorire mathiko kundu Kinyona na ndari wa mbere kumcongratulate andu ni magiaga perception ati tondu Sabina no wari mujumbe wa Murang'a ati nie ndoka thutha wake ni ngoragwo na bara nake ni ngure Kamau wa Kang'ethe Sabina thuro 2013 to 2017 ni ndarutaga wira gwake ofici ndanahungura matura maingi giteithia ciana cia ndigwa turitu tunyite kia hinya ndanathie cici kundu kaire tukanini kanyitutwo kia hinya na gakorago na tugika maandamano manene muno ndanakorwo ngihungura matura-ini na ndamunyitireire hindi yake ndarikia ngithie ngituika director wa mai hau niho mundu athiaga professionally ukoya koneno nake akona koneno ngirugama ndarugamaga na kiama kia UDA na kiarugamaga na kiama kia Jubilee tacaria ga clip haria unjire handu ndanamwika criticism criticism ire ngikorwo ngika ongoro ndiraigwa opinion yakwa kwa hinda riri nino na tondu ndi independent minded ni kuheana na sometimes ni kuheana opinion ira contradictory kama urenda no tikuga tuthu kugo icio cietagwo political perception na ni cikoragwo na thina muingi muno tondu andu amwe ni maigagira na ni mendaga go thrive in political hostility ukehenia atiri inyu mwe timu ya Sabina inyu mwe timu ya Beti ati ni mukwanurana hoe be unje ndimenyihirie na gitio na ni aratakwo mundu ri unyitagirira anyitirire hakwa na nyende hakwa no kunyitirira ndiugite ndakahe atongoria ria kigitio tondu rimwe ni nyona mundu munini ehatikaine akigeria kunjiguithia agabeti ndaithia na ndi mundu Beti wa Maina ni mundu itanatuika mubunge wa mbere ndambiririe gukorwo ndi mundu ngakorwo ndi mutumia na ni ndi ngoro rimwe ni ugiguaga uhinyirikite mundu uri urakurumaga arakuona na thina wakwa no ngoro ari heo gitio na ndwaheire gitio ndiho embe unjithi perception cia siasa citikaga yukanagia mbe unjithi taru no wonire hindi ya Jubilee he mundu ngiamenire mundu na thutha wa githurano ndu marikagia na magathi na mbere nguhe example ni na Waithira Muithirania tuhuranagira thimu na tugatheka muno na tugatheka muno na tugatheka muno no njigwe na microphone ngiarie horo uyu mundu uyu tugicamania haha hangi turatheka muno ndiho embe unjithi na andu aria makoragwo siasa-ini tondu nio magwaga magerio-ini magwiciria andu mena uthu na makakorwo nio mararuithania zaidi kana nio marahuthirwo. Let young generation jugena githuku not be used as political tools by politicians. Thank you Mheshimiwa Beti he mundu tagwa ni urakwirorera rajira ni arakino ni your simplicity your humble independent minded and godly na narakino ni urashira. Thank you muno na ni denyi tutikena miaka 10 ya devolution ni mumionete Murang'a ni muonete ugaruruku kuma twagia na magavana ma senators one nyuma ni rep ne jugi atiriri na at least ni tura celebrate umuthi kwina 8th devolution conference kuria Eldoret na kushira ni kumunene wa bururi gukorwo agithie that is Uasin Gishu County
na congratulate governors all the aria makiri ku devolution conference na uhoro wa devolution conference mathiaga gukiaririria kuria ma counties maumite kuria marorete na effort iria maraputi kana the changes iria mararehe njuge atiriri gwe counties imwe kuma devolution yoka ciakorire hatikaine tondu marekorire na pending bills nyingi gutari na wira mangionania no gwe counties imwe na nituoneta county ta Makueni magihota gutwarithio ikiro riu ringi advantage ya devolution na njuge devolution ikoragwo is safeguarded rungu rwa chapter 11 of our constitution. Advantage ya devolution na ndaririe na gikuyu kihuthu no ndaithiririe gikuyu devolution ni thirikari cia matura gukorwo indo ni ciarutirwo thirikari nene tugakorwo ni turagayana indo kina kimatura gugakorwo na thirikari 47 kimatura kugania gwa thirikari icio ndiwe wega ni formula iriku yahuthirirwo tondu ngirora counties imwe ta Turukana county iria nene muno ni Turukana ka county karia kanini muno ni Mombasa warora gwakinya in terms of land mass maybe Turukana is 30 times or 40 times bigger wakinya ni horo wa mugunda gukira Mombasa na Mombasa ni kanini ungirora horo wa gukorwo no tonga counties imwe ta Isiolo Lamu ni cikoragwo cikuria thi Samburu muno koguo formula ya kugania counties ni kiundu kimwe utangihota ku understand ndungimenya kana ni the historical districts toria gwetagwo Murang'a district madoptire magitua counties tondu taru ni ngoragwo ndugamirire constituency mugwanja Kirinyaga ina constituency nya Kiambu ina constituency 12 Nairobi ina constituency either 17 kana 17 koguo ndungimenya ni formula iriku yahuthirirwo tondu kumwe gwakinya ni poverty kumwe kwiguru kuria kungi gwithi ongoro ni constituency tia kiria ti even citiganaine ongoro ni land mass county imwe ta Turkana na Marsabit ni nene muno ndungimenya ni formula iriku yahuthirirwo but one of the advantages ni ati governor uri uthuragwo itura riu mathina ma Mombasa timo mathina ma Murang'a na timo mathina ma Samburu county na timo mathina ma Wajir county koguo governor ni ahota kumenya mathina ma gwake na akahota gucokia oguo thirikari icokete matura niguo ahotaga gucokia utungata wake kimatura cash crop ya Murang'a tio cash crop ya Marsabit tio cash crop ya Kisumu koguo njugi atiriri uhoro wa gutungata ri ti uhoro wa devolution kana ti uhoro wa counties ni uhoro wa the particular governor of that particular county in that particular term iyo ni urehaga the difference riu tondu tutikanaine utonga na thina ri he county iria cioneka ciembia na iria cionekaga itari kuringana na aria magithimaga utonga ndiri umwe wao iria embia muno ni Nairobi iria thinu muno ni Isiolo ni thina muno Isiolo Samburu andu acio niguo meburi nyingi na ngamira na igwe ndicio igoro eni ngamira igoro gukira kiria nduthi eni ngamira igoro gukira nduthi ngamira ni akire nyama cikire ona kwa Arabu ngamira ni rauma kuma 250 ngamira mwe ni nduthi igire kana ithatu mburi andu acio meburi nyingi muno nikororagwo maundu maingi gwakinya ni utonga tondu guka kirutagwo population ya andu acio ni uria GDP ikagwo population ika divide utonga uria wako uka divide by population ya andu acio priority ciagirwo ko ciike ugiciria priority cia devolution kana cia county reke tumite county government priority cia county government function cia ya mbere ni health kuroro horo ugima wa mwiri wakere ngirigasha wagatatu uhoro wa mai uhoro wa ECD icio nicio nathari na uhoro wa polytechnic icio nicio major function ciao kuroro uhoro wa migunda myakire ya manyumba taru counties nio maheanaga permit kuga nyumba eno gwako haha igwako ndu muiganaine ungikaigwa nyumba ni momokete handu andu ambere twagirirwo gukorwo tukiuria ni thirikari icio cia matura ungikaigwa thibitari ni na function wega andu ambere ya gukongratulate ni thirikari iyo ya matura na thirikari ya county itongoragio ni governor na munini wa county etago deputy governor ni arima minister make aria metago members of executive CCM na ni marima chief officer mao in the national government metago PS na ni makiri ma director mao thirikari ya county oversight ago ni MCA member of county assembly aria matongoragio ni speaker na ni mari clerk wao mahiana ta assembly ino ya national assembly kogo that is how uria thirikari
ya county ukoragwo ifometo women rep na senator ni position icikritito the under the national government na nikio women rep ni member of National Assembly no ta mujumbe ni haria rugamirire county neguo no ndungikia ukwiurio kiuria tondu mwananchi oewe mutongoria wake ndigega kurio kiuria gia county ta county ria nyumite ya Murang'a nyambe njuge county ya Murang'a twamukagira 7 billion kuma ku national government per year. Kang'ata ni arakorire governor itu Kang'ata ni arakorire mathina maingi muno na nie Kamau akang'ethe tondu ndanoka guku na ndanathie station nyingi ni gutire handu ndidaga na Mwangi wa Iria tondu ciiko ciake thaa ici gutiri na footprints cigionania he mundu ngithie wonanie giki kirathi gia kiro ni ng'ania hindi ya ng'ania gutire na kirathi ngithie nyonanie kia nathari ndiramakire muno kuona tunathari tumwe turathondekago kari kanathari ka mbao karathondeko karatuo kanathari ka mahiga na Kamau ni ndĩreciria ũhoro wa nathari muno mashima nathari nĩyo the first learning institution kana kanini kaingĩraga kangĩingĩra kanathari gacong'i koru ekũingĩra in a very wrong perception towards education no kana tũtũ ndĩrona na governor witũ agĩthondeka na advice governor arĩa angĩ no ngoroti ni advisor ao kana kangĩingĩra nathari mũthenya wa mbere gakore kanathari gathondeke wega gacore gatuni kena tumesuha twaguthura twagucuha mwana ucio na nie kwenda thukuru tondu kana kanini mindset ya kana kanini ikontrolagwo ni kaundu kanini muno njuge governor witu ni arahoro horo wa nathari na twacamania nake ni ndimwiraga ni women rep wa Murang'a na ni oyo guo na ngamuririkania kaingi na thaa ici ni athondekete nathari at least igana rimwe ria thate ningi ni ndimutwaraga akiruguria na imwe ngarega kumutwara ni tondu wa mibango yakwa bari na kaingi ingithie ni ndimuheaga itangiria mai tukanyitira tucukuru twa nathari uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ni ukoretwo wi thina thini wa county ya Murang'a tondu one ainheritire mathibitari matari mathondeke no uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nigetha uthondeke uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ndiagĩrĩirwo gũgĩtarĩria muno tondu tini governor no tondu muthikiriria ni athurire na ni arathikiriria no wega ndaririe nigetha uthondeke uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no nginya ũrore maundu matatu one the infrastructure ni kuga ta nyũmba ĩno na no nginya korwo ikinyire the standard iria ciagĩrĩrĩkĩire niguo wa kerĩ no nginya ũrore equipment tondu ũngĩkorwo wena infrastructure kinyumba ta giki no nduri na equipment cia kuruta wira ati angikorwo mundu ni ekwendaga kurorwo kana kuhurwo bica nduri na equipment icio kinyumba kiu gitigũteithia no tuhu wa gatatu no nginya korwo wina qualified human personnel andu aria mararuta wira thibitari wa andu a wira makogoragwo ni qualified na ni motivated governor witu Kang'ata akorire thibitari tari wodi ya Murang'a andu no marakomeria iri no ena mubango na ni ongoing ni ara expand ward ya Murang'a kule Murang'a level 4 ni ara expand ward cia Maragwa hospital thibitari wa Nyakienga ni uratuo level 4 Nyakienga ukoragwo kule mwena wa Mathioya ni athondekete dispensaries nyingi muno tondu ni athondekete dispensary ihiga-ini ni athondekete dispensary kuria Kiharu ni njui ni athondekete dispensary ni njui dispensary iria arathie githondekaga thibitari wa Kiria-ini thibitari wa Kirwara guthondeko ona ni machine cietereire na staff andu akuruta wira ongoing to na thibitari wa Kandara na twarikia mathibitari macio mothe ri ni tukuhota ku decongest kana arwaru ingi matirithiaga Murang'a hospital koguo ndirikoragwo na andu ingi arikia uguo ri ni ara automate system ya kuheana dawa nigetha kahota gutrack dawa iria nacio akiingira gitiine akorire Murang'a gutari na dawa na tu black list to KEMSA tugakorwo tutingiheo dawa ni mathiri koguo na ni ara automate process kiria system ya dawa nigetha makamenya tuna panado 12 panado ici cia Nyakienga ici ingi cie Muriranja cinyitwo ni ng'ania na cikinyite haha koguo governor itu na mbeca iria ararogota mathibitari njuge ni araruta wira mwega na within 2 or 3 years na ndinoka ha kumutetera wira wake ni ugukorwo kionekana thank you muno Betty Maina Betty Esa ndeciria twambe twikirie twacokereria ndigukira acuririe andu marakuria sawa na tugithie break ire nduga tutwara break na karwimbo ndi we mwini wa oma mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu bado witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa amen tũracokereria mwĩrorere
Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Tueria tafarira nyingi cia waki wa nyumba ni ikoragwo na mubango wa guthomithia andu niguo mamenye na mataukwo mutaratara uria magiriire kurumirira. Ora star 832 hash kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Diabetes ni asiana diraroro osiana tunini iraroro from 0 age to 30 years. Brachi wewe na mathina maingi muturire-ini na takoroka ne ana marwa mauro cio rucini. Haya. Kiriko keniri twari nakio a very simple agreement. Ndira gukuria atiriri we. Muiretu uyu wewe u. Ati mimi ni nani? Hehe. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata. Mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbuki nduthi-ri yagiire mathaguri. Jesi ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagirwo tonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba. Makeiturura magecanjamura Nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga wiru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tafarira-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi. Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri studio twina Betty Maina mweshimi wa mubunge wa county ya Murang'a. Ugithie Murang'a yothe moigaga Betty sawa. Eguria muheci ukoragwo kamiti riko kuria bunge. Social protection. Social protection. Social protection ni kamiti ya andu aria mahinyirikiire. Kamiti yo ti very popular muno gwa Kenya ni andu tondu andu ni mendete kamiti cia mai, kamiti ya energy, kamiti ya farafara. No jarie ndi mbere ya Ngai. Haria. Na riria Kimani Wicung'wa goka guku ukamwira iyo ti kamiti andu mathiaga gucaria ni ndathire ngikora Kimani Wicung'wa ngimwira mukiaro kiti kamiti unjikire specifically this committee ona kiandika diary-ini yake ni passion ya andu aria mahinyirikiire. Kamiti yo niyo turarora andu akuru na nithu tutindikanite no horo andu akuru ni makoretwo makinegena ati ni ndakinyirie miaka 70 na ndikorago ndi list-ini kana ndi register-ini ya andu aria maheagwo mbeca. Iyo kamiti nithu turarora horo ucio na nithu kamire up na rule ati twambe tuthengie andu othe akuru mahurukitio ni mwathani. Twajiriria new verification process na maundu mothe matuike automated ati mundu wahurukio ni mwathani araruto immediately akaruto system-ini nigetha family yo itige ku benefit na mundu agikinya miaka 70 gukorwo kwina a mass recruitment process tuthie tukioga andu othe. Nithu turoraga andu amawathe na nithu turoraga andu ambeu njithi ni njuge ndi mbere ya Ngai kamiti yo nini ndahoire muno na ndi kamiti ya kiria constitution ya ku implement uhoro wa constitution CIC committee of implementation of the constitution. Neguo mwashimwa reke tuke hai no ona ndegwa ijaga mundu mukuru ri aheagwo 2,000 kana ciongereirwo nicikwongererwo niki amwe mataheagwo meragwo ati yani kuroragwo miaka kana utonga na thina wa mundu aca gutiroragwo utonga fata mundu ni akinyitie miaka 70
Nĩ kũrĩ matarĩ mona. Aca, ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere rĩ, gũtirarĩ na new kana fresh recruitment. Gwakorwo andũ nĩ marakinya mĩaka 70 na gũkinya ũhoro mĩaka 70 nĩ ũhoro wa gũkinya mweri ũmwe. Tondũ mweri ũkũrĩ atumia last month mararĩ mĩaka 69 na mĩeri 11, mweri nĩ makinya mĩaka 70. Andũ arĩa makoretwo ministry ĩyo, andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia ministry ĩyo magakorwo atĩrĩrĩ, every new year matirakorwo magĩka recruitment. Gwakorwo the last recruitment yatikĩte place ni 2017. Koguo kuma 2017 kina ihinda rĩrĩ gũtikoretwo kwĩna fresh recruitment. Andũ angĩ kuongererwo register-inĩ. No ngiri icio igĩrĩ rĩ matigacire. Nĩ njega mũno. Kũrĩ ciana ciathomire cigĩteithio nĩ Ngai, cikirora mbere citiroraga na thutha. Na kina ũrĩa president arahĩtũkirie nĩ atĩ andũ acio marĩonaga kĩrĩa marĩonaga mbeca o ta ũrĩa aruti a wĩra mona mũcara. Koguo mweri 28 gĩkinya magakorwo makĩona o mũndũ ngiri ciake igĩrĩ. Nice. Good. Na nĩ mũndũ mũkũrũ na gacukari kiro igĩrĩ rĩ ekĩragwo gaciko kamwe ga cukari. Agĩkũnyua gacukari kiro igĩrĩ makĩria ma wiki igĩrĩ kana ithatũ. Niĩ ndĩmasapotaga andũ akũrũ rĩ ndũĩ nĩ aciari itũ. Ni aciari. That was my own personal request. Tũririo mũndũ geka mĩtiria ngĩenda na order ya priority. Na niĩ tondũ tungata wakwa nĩendaga kũ attach passion njĩke ũndũ ũrĩa Ngai ekũndeithia. Ndingĩendire kwa maĩ ndanakorwo kwa maĩ mĩaka 3, gũtirĩ ũndũ mwerũ ndĩrathiaga gũthoma kwa maĩ, na he maũndũ mamwe ndaroraga functions of the women rep compared to the functions of an MP. Good. Igĩrĩ reke ndĩkie Kamau. Igĩthiĩ mũno nĩ hoyaga transformer na nĩ hoyaga kĩrĩa infrastructure ya maĩ, na no thiĩ handũ hoe gabarabara tondũ na CS Mũkome nĩ mũrata wakwa. No kaingĩ nĩ avoidaga conflict na MP, ona ndahoya njugaga tũnyitanĩire na mũmbunge wanyu. Koguo nĩ ndarorire atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ingĩthiĩ na hote ona kũmatha ndigũkorwo ndĩna conflict na MP, tondũ marathurirwo ta ũrĩa ndĩrathurirwo, MP nĩ mwerũ ta ũrĩa ndĩ mwerũ, na ndingĩenda tũkorwo twĩna competition on the ground. Nĩ ngarutaga wĩra ngĩmũnyitagĩra nake akandutagĩra wĩra. No thaa ici ingĩthiĩ ngore mĩrĩngĩti ngiri ĩmwe kana ngiri igĩrĩ ndũkaigua Mũnjumbi akĩnegena. No rĩrĩa ngathondeka gabara nĩ ũkaigua ũrĩa gũgakana mwaki. No ndeithagĩrĩria MP kũhoya. Na warĩkia? Okay. Nigetha kũria kĩu kĩngĩ mũciĩ wa beti. Nĩ warĩkia? Good. Atĩrĩrĩ, by the way ũhoro wa social protection we nĩ njiguaga na ngona mitandao-inĩ ũrĩa ũrĩhaga mbirũ cia andũ ũronyitagĩrĩra andũ. Na ndi kana nĩ ũkoragwo na data ya andũ othe akũrũ a Mũrang'a kĩu nĩ gũtwĩra. We nĩ mbeca ũrutaga kũ? Hena maũndũ wĩkaga kwaria ma matangi mĩrĩngĩti nguo mbirũ cia thibitarĩ na angĩ gũtirĩ. Ationa kĩ? Matangi ngũraga na mbeca cia GAF. Nĩ ũkĩheagwo nyingĩ? Aca, heagwo mbeca icio ciganagio kũringana na constituency cia mũndũ. Ũrĩa mũndũ na constituency nyingĩ noguo heagwo mbeca nyingĩ na noguo akoragwo akĩgaĩra nyingĩ. Matangi ngũraga na mbeca cia GAF, ikundi cia atumia ndĩmaheagwo kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩao rungu rwa vote head ya women economic empowerment. No kana gũthondeka thoko, no maũndũ ma kũwave kana kũrĩhĩra andũ. Ndanarĩhĩra mũndũ mbiri ya 1.4, ĩyo nĩ aratakwa ndocokanĩrĩirie tũkĩmũrĩhĩra mbiri ya 1.4 ndigakorwo nĩwe kũragia, no nĩ mũndũ wandĩtĩinĩtwo mochari. No gũkũ kũngĩ mũndũ ekaga rĩ nĩ create a good relationship. Okorwo nĩ ta Kenyatta National Hospital nĩ mani wĩvagĩra mbiri nyingĩ mũno, nĩ wĩveirwo makĩria ma mbiri cia andũ 25. Okay. Andũ maybe mũndũ wahurũkirwo nĩ mwathani mbiri akinyĩte mirioni 2 gathiĩ nganegotiate nao, kana mũndũ akoretwo thibitarĩ detained nĩ tondũ ndarĩhĩte bill, okorwo na gakandi gake ka NHF na hoya andũ aitũ. Na andũ aitũ nĩ mahotaga gũthoma kina pattern ya andũ arĩa ũkona mũndũ ena chronic disease, ena cancer, ena mũrimũ wa cukari, na andũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtĩkagĩra tũgĩkũraga tũmenyage ndwari nĩ citumĩte na thutha. Ũrĩa tũrathiĩ tũkĩhũthagĩra barabara kaingĩ tũmenyage noguo tu exposed kwĩ road accident. Hoya andũ aitũ ndĩmenyihĩirie. Gũkoragwo wĩna gakandi ka NHF na ũgakoragwo ũrĩhĩte to date nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ mũndũ ena kandi NHF nĩ ũhotaga kũmũnegotiatĩra Kenyatta Hospital kana thibitarĩ iria arĩ ongorwo nĩ public, na ũkahota kũmwarĩrĩria kwa NHF. Na njuga maũndũ macio mothe rĩ tondũ nĩ mathurire rĩ no ũtungata ũgakoragwo wĩna passion ya kũigua mũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũratangĩka. Ona he mũndũ ũrahurũkirio nĩ mwathani wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mairĩ na mena mbiri ya mirioni 4 na nĩ kũrĩa KU Kenyatta University Hospital, na nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota. Twawĩvirwo nĩ sawa, twarema kwĩvirwo tugacokanĩrĩria data itũ tukamenya kĩrĩa tũngĩona tũmaigua na no ũtungata. Na maũndũ mamwe matikwenda mũndũ akorwo agĩthurwo. Ona itarĩ mũthure ndi director wa maĩ no ndekaga ũguo. Na ngũririkania Kamau tondũ no wanjĩtire show haha
de director wa mai ndathuro uguo nda point uguo ni ndathire gwitu ngiheana 20,000 seedings cia avocado andu gwitu ni marendirie makorofia na ngacokeria Ngai ngatho ati kwena andu marendirie makorofia magiri nyanya magiri 10 magiri 30 ndandu itu ni atungatire tumiti twake muno netagwo Samuel Maina na ni njui ni arathikiririe ria mwisho ndari gukunda gwatire mami agicoka thire ke umuthi ndimugwate na ni arendirie makorofia magiri 184 na ndarahutikaga muthuri wa gicagi endetie ma 184 ona akinjikiria ngiri 10 kure kiratu na kibeti na gikiria wa mubigiri 3 agure cai koguo ngakena muno ngiona muciari no akorwo ni urakuhe ti uramuhe na encourage andu anini na ndanoka hana ka uguo kamite yo ya has nirahe andu bia muno encourage andu anini maundu mamwe tumwiraga guku na nikio ni ngwiraga andu wanjita guku nduguke kunjuri uhoro wa maandamano mathirire anga maandamano twarie maundu maria meguteithia andu encourage andu anini na aciari itu na arimi itu aria me muci itikira kamote kamwe ni ciringi 200 wona ciringi 1,000 handu ha kuthie kuiva gura miti 5 utwarire muciari waku weekend kang'ombe karia gakiari oe gicuru kiu kia ng'ombe etikire kuhanda kamuti kau tamakania akona matunda macio njiririe ndadio ta itheru na akihanda na ni aronire matunda macio na encourage young generation ona ngoro no kuguragira muciari kagombe muthenya umwe no akendiria koguo maundu mamwe matungata ti hindi twanjiriria tukaga ni tondu tuna passion ya kuona maundu ni marathi na mbere ona tuka ni gukira aciari angi menda kuikaria ta cucuria no thuthura no rage kuria wakorirwo akwita kuria thika kwa aciari maigataga ciana arenda kuikaria that is one isolated case no aciari ingi ona marenda ciana cio cicoke matura-ini makarania nacio riu ni wikite kira ithabu ria andu akuru kwanyu ni uwi ni igana ndingikwira the actual statistics tondu twetereire thirikari itu update list na nikio kwina mass recruitment more from the village level andu aya azea nyumba 10 makanegera na data yo kuo ndikwenda kuheana the wrong data nigetha kwarikio when we verify the exercise na to verify maritwa riu tu work with the data no kaingi ngiheana mirigitire death ya atumia aria above 70 he kumudehagiro atumia 350 no ni ukumenya this data is not accurate he kumukurehero 500 so it varies kundu kuria kwina heho muno kundu kuria kwina heho muno ukona kuruti ingi muno the data varies na kundu kwa macani ukona nduna heo andu aingi tondu maybe mundu uri uthire kuoya maritwa ri ni aruga muci ucio tondu ni muci wa mahiga neguo ni warikia muheshi ni kurikia na ithu turarikia niguo kire wathani wa matura wa counties he maira maria governor arirwo arirutaga no ni mukuna toimiro thutha ni mbeca cia kurutithia maira macio na mumatetagira atia hihi thaici kaige ndakwira ta county ya Murang'a marona kana turona 7 billion per year na he kigina kiria kirarogoto tene kurarogotaga 530 million per year governor ituoka kang'ata automate the systems riu ni ararogota 650 ni arahotire ku increase na 100 kurarogotaga 520 riu ni arahotire ku increase na 130 na ndigucokerie ngatho na tikugana nganaga kang'ata muno tamakaninya nda mundu aruta wira ngugani araruta wira to amaua ni arutaga wira fiu njonyo to ni arutaga wira wa gutetera andu a Murang'a wakiri muri gwatindaga ground kuria gatanga ona ndieraga wakiri wa muri no akorwo passionate gutindaga ground atindaga ku ndindi ni anyerokirie kiharu fiu Murang'a muri aruti wira andu ni mararuta wira mubunge wakwa kigumo munyoro mubunge winyihitie muno ko ni mundu aruta wira ni nyenda kumuhengerenwa kihungi murare nake guku kihungi no muhurire thimu themwe kwire ni kuingira aringira thukuru kamure kihungi ona haria themwe cia rucini kana themwe cia rucini agakora ndenda gwikanga mucemanio guku ri nigetha thaigire lesson ikianjiririe ngoro ndikinyite that is kihungi for you mugo ni araruta wira ni nyona commitment yao mundu akigeria cege wa njugu na rokire thaici na araheire o mwana wothe ura apply te basari kugo rira ndira matetera kana rira ndira uhoro wa kang'ata tigo matetera ngorago ngimatetera ni kwaria tere tondu no mundu angihitia ona rira sete kaigatito ni ndaririe muno mundu ahitia ni ngumithagia mahitia na ndiconokaga na ndiguraga guoya na ndigwitigira mundu na ndigwitigira kwaria ma ati nigetha meno kana nyendo uhoro wa guthuro ni uhoro wa Ngai kugo na mundu riria kang'ata riria kite wira he ageirwo tha ngaugaga gavana witu wa Murang'a ni araruta wira na wira wake ni turawona na ni turakenio niguo ni turutite ngenda kurunga nini riria sete igatetwo tikaigatitwo ni kaire tukanini nyendete ni kama my sister ni gacokirie ni gatire gacokio na ndegakarie gatikara githie gucogotha njuki ringi kandutithitie wira buruburo tondu ririe mbejaga kuria
riria tukuruta tubesha twa upkeep na ndigũconoka kuga mitandao-inĩ kana haha TV-inĩ Professor Kithure Kindiki nĩ agateithĩtie mũno tukarihaga marũni mako tondũ ndamwĩre kairĩtu gaka twakarekereria nĩge kũnyitwo nĩ depression nake kĩhũngia gĩkanyita mũno magicoka ground kũruta wĩra kũrĩa icici kũrĩa kwa kanyanya-inĩ nĩ kairĩtu kegararĩ karutĩte wĩra na gatirĩ ngoro njũru ona karagia ma nĩ kairĩtu karagia ma na nĩ kairĩtu rahoya andũ icici ya kanyanya-inĩ othe mũgagacokia rũcinĩ tene kairĩtu kau rĩkega kwanza kairĩtu kau gatindaga kĩhũrĩra mũndũ thimũ beti njĩkĩra ingĩkuonia message nĩ ndĩgakanagia ndĩkĩraga nĩ wendete mũno ndũngĩhoya kĩna reke ngateithie MC arĩa reka mũndũ kendete mũno kendete kũmathĩra andũ no nĩ kwenda andũ ao a kanyanya-inĩ ona gakĩaria ũhoro wa thibitarĩ no kwaria makaragia ma nĩ kuona andũ ta mataũkĩrwo nĩ devolution rĩrĩa ũgũcerana kwa andũ nĩ moĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire wa thirikari hakuhĩ nao kwĩna counties imwe mataraiguĩte impact ya devolution na thaa ici nĩ tũrona impact ya devolution nĩ ũronire ta thibitarĩ iria kũrĩa gavana wa Kirinyaga wĩtagwo gavana Anne Waigũrũ arahotire gũthondeka ina maternity nene ina equipment modern na thibitarĩ nene ya kisasa arororire ũhoro wothe kinongoro nĩ ũrĩa andũ a disability marĩa bataga ndanekĩra stairs nĩ ararorire maũndũ maingĩ kina equipment ciake na mĩrimũ ĩrĩa ũngĩthondeka na njokerie mũtumia ũcio ngatho na rĩrĩa atumia meka wega tukuga atumia nĩ meka wega Anne Waigũrũ arakire thibitarĩ kĩrorerwa kũrĩa Kirinyaga na nĩ wonire ũhoro ũcio news-inĩ na akĩhoyo nĩ president tondũ kwĩna maternity nene agĩtuonererie ũrĩa tũkũhũthĩra maternity ũguo koguo mheshimiwa Anne Waigũrũ harĩa arĩ gavana witũ tũmwĩre nĩ twetereire atuonire tũkũhũthĩra maternity yaku njuge atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ kũmwe tũcoketio na thutha no gwĩ kũndũ kũmwe governors makoretwo makĩruta wĩra ndĩrarĩ wa Wajir County the first tarmac road ya gũthondekwo nĩ gavana ũthondekete kũ kĩgĩna kĩrĩa last year counties maheirwo 370 billion ni national government president ni aramongereire 15 billion maraheirwo 385 billion njuge atiriri o toria ngurire kigena kĩa women rep nĩ kinini muno no andũ nĩ matigage kwaria ũhoro wa kunyiha kigena maragie ũhoro ũrĩa marutithĩte kĩu whoever is honest with little will also be honest with much and that is biblical from the book of Matthew koguo njuge atiriri thaici mara receive 27% ya the total budget na magĩrĩirwo gũkorwo makĩreceive around 35% nĩ metere na mambe marutithie ici wĩra ndĩna mũtungatĩri ũrahoya itangi arenda ũmũhe itangi wa kanitha ĩrĩkũ KAG mũtungatĩri wa KAG wĩha where is the mũtungatĩri wa KAG yekaikũra message ya KAG woima mũtungatĩri tatũma rĩngĩ mũtungatĩri wa KAG mũtungatĩri ũcio nĩ atwĩre nĩgetha gatwarĩrwo na dispensary ya kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ nĩ nderanĩire itangi na rĩtirĩ rĩrakinya no narĩo nĩ rĩgũtwarwo marĩa mothe njĩranĩire nĩ megũkorwo magĩtwarwo na rĩu ndahoerwo studio nĩ kũmũhe no he mũndũ ũngĩ ũrakũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri I hope nĩ ũgũtũma nĩgetha tũkuoe nguonete KAG no rĩu anga nĩ yora urenda kuga miaka 10 gutira governor wa iria aruta Murang'a uyu riu turamuona Azimio ndiracaria muno ukaga no njuge he kaundu arutite tondu ni akiandikire andu marutage wira ri ni akihotire ku increase employment na tondu he contractor ma benefitire kuma project iria kire na iria imwetekire ni ndirarora project ati complete ingikenerera no igwo toguo ndatariria nathari ndirarora project one mwe ingĩuka haha generere ni aheanire mirio ũngĩthie Murang'a ati kwina mirio mingi you see impact ni ati kuma waigĩra ngoro no aheanire mirio ri andu ni marona ngwaci nyingi na ni marona mirio mingi Murang'a ni ngenda mirio tondu ni ndeithagia ngoro ya kugura kundu kunene muno koguo ingĩcaria one thing we ngũrie tondu nĩ Murang'a ri ũngĩrwo ingire ngari tha ici ũtũtware handu hamwe utuonie building imwe wa iria yakire from scratch uthio hutie ungindwara iriku matwarie matu mbere ya Ngai kana mũgũnda ũmwe waheanirwo mĩrĩo wĩihũire mĩrĩo you know tikomũcambia nĩ miaka 10 andũ a Murang'a mekire mahĩtia gũthura na andũ aingĩ matongire hĩndĩ yake nĩ macokire thĩ otorĩ ibuku rĩa Mwathani rĩkoragwo riugĩte na nguga na Gĩthũngũ like a partridge bird that hatches exit did not lay so are the people who get their wealth through unjust means their wealth eventually depart and they are left looking foolish andũ aingĩ monirio tonga no wathirire thengio macima nĩ kũrĩkia tũrarĩkia wa mũico tũkĩrĩkagia ũkiugaga ũhoro na wongerere angĩkorwo no ndĩtakũrĩtie nĩ mũndũ wĩkũrĩa kĩru ũrenda heo ngũkũ atĩ nĩ heana ngũkũ cia matumbĩ no heanaga gĩkundi ongorwo me gĩkundi-inĩ no hote kũmateithia ũyũ eika
eyika ndingihota kumuteithia ndimwire macokanire gikundi gia self help group kiria kiragwa athuri makorwo at least athuri ni 30 atumia ni 70. Asante ndu gwenda uge horo angikoya ndu itana kuria no uge na ndu marajera aciari a kururi matire mwaheo ona gatururu aciari ngia kuma miaka 8 na 90 mekuo ndona haha taru mama yangu akona 97 hajai peta pesa Wabura akiwa Karatina mama yangu akona 94 hajai pewa hata dururu dika mathia makiroragwo mbeca na ndona namba ya ucio renda itangi Reverend FM Eliud wa KAG Gikoe namba yake ni 0720 icio gene ngokwira ona tota riria raini mwire uria nani kwihoya kuma kuri we ni athi na mbere na kuhoera na Ngai aheage favor gitungata mwire ndamutie mahoya tondu sisi tuko Kinyona Gikoe ward kule chini Kamukavi usisahau naomba tanki ya church KAG Gikoe Reverend FM Eliud ugohoro mwashimiwa ithe duona andu amohoro ni moka na ndona guest wa tari wa wero wa Nyambura uciona hau jengano wa muona nderi twa ihora ni wocio ndajo agira thimu kumo imasagana kumo makuria na ni twahingirie kiriko kia mucere tondu moragia mucere na kinyururi no tiwe no ni ndakenire muno ni tondu mucere ni warĩirwo no kirio na nyama na tuguthima na kuhingia ciĩranĩro na kiria kinini andu itu ni mokire na andu itu ni mendete kurianira na kwaranĩria ndũngĩarĩria andu ahotu koguo njokerie president na munini wake ngatho ti gutiarĩ kaundu kanini ni twakenirio muno ni mucere na nyama na andu matige kuonaga tumaundu tu ũngĩthio hiki urege kuria uhiki ucio no ugane kaundu kau karĩ kega muno koguo ngoro ndĩritwarĩ kuria State Road ni ekire wega na hope ni aheirwo thani yake ya mucere oyo ole ayo gana to mucere arĩire we mwece tathie na wega na ugeithia wa mumbi ni ngugeithia wa mumbi muthuri wakwa na ni ararutira andu amathira wira wega na thie na mbere na kumu encourage na njiri andu amathira ni mekire wega ni kumuthura na mamwiciragie na mamuhoyagire ni thengio muno ni kunjita nyendithiria andu othe muthenya mwega no ringi njokeria andu Murang'a ngatho ni kuhe kura ciao na gitio kiu noguo mathikagiriria ona ndathi makanitha-ini kana ndathi na kunja gitio kiria maheaga nikio kinginyithitie haha na ndi macokerie ngatho muno ni thengio muno Kamau ona ngoro njitire the mona ndakinya tene tutinanjiriria tene no ndikunegera niguga next time nitukanjiriria mathaa maria magirire thengio my sister horera hare Jesu thengio muno horera hare Jesu ndukindumena kamucumari gacia na icio ndiragithie kuhurukia nekirona rĩ mĩtĩ ĩrĩ tiga gwĩtua andũ na kamucara sawa girigere na unjikire na ndiramatũre na ndĩmere nĩ Kamau wakana mpesa ya kwithomaga u Betty Jerry Minor girigere na unjikirie ndatũma sawa thengio mũno bwana witũ na ũgĩra mũthenya mwega thengio ndacokereria na mohoro asante